njĩra ĩrĩa arahĩtirie nĩ ũrĩa aretirie indo tondũ Bishop nĩ twaragia nake na gũtingĩtuka tũtarĩtie Bishop no ũnyandĩkagĩra message ya mbere kĩroko gwakĩa nĩ ũkĩrire Muigai Bishop ũguo aranyandĩkagĩra message ũguo arahũragĩra thimũ angĩranjĩrira nĩ ndĩrenda kuona kĩ maratathi Gatho cia mwanya mwiriri wa Kikuyu Online Media na ngunyite ugeni muthenya wa umuthi turi na ndeto turenda gukorwo tukiariria muthenya wa ira turakorirwo tugika interview ikonie Muigai Junior na muthenya wa umuthi tukiri haha mari hamwe na Bishop Kiama na turenda gukorwo tugitheria ndeto ino amu tukiri nao haha keto wabe tumanyite ugeni karibuni sana mukugeithia roreri murega eroririe itu twamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu tutiri na bara twi thayo na makiria kiria turahoya ni thayo makiria ngai wa mwe murathime karibuni Muigai geithia andu ni ndi thayo na ngai ni anyendete na akamenyerera akahe kiheo kia muoyo ngoda kwambia hariwe Muigai hihi no nyende kumenya ni nakorirwo kiona video ya muthenya wa ira ni ndinona no ni ndirerangirwo ni andu aiganona yacoka ndirahetukira handu TikTok irekiritwo na ndirona na ndirakiuga muthuri uyu tondu ni murata wakwa ri ndogo ndegukua ni undu wa kaundu tongika kiria arabataraga no maratathi na ndamurehera nigetha ikirire mukonde uhoro ucio tondu mahitia make ndari anjitie maratathi kaha kumune nikio ndimureheire tondu ni aretirie riu muriri tugithie na mbere ri muthenya umuthi tukiri ha niguo tukorwo tugitheria na Bishop Kiama akorwo hihi akiona maratathi amu nimo aragikorirwo agetia Bishop Kiama maratathi mari haha maratathi mundu gwitwo Muigai Junior ni arehire na twarora maratathi na ona ndore turari na wa media ira turari nao no njugi atiriri maratathi maya ri ni mega tondu gwiciria mahinda-ini maria turiri taitwe twikaga mugunda mugunda twikaga ni kugia ki kugia na taito niguo kuri andu tukoretwo ni twina Muigai situation ni no koretwo nayo na situation ni huthu ni situation ni nditu thini wa muturire wake na kuringana ni njo ona uria njoyaga maundu we no akorwo we tigwekaga atia ni no ngoro ndina ngoro nyumu ta ihiga na we akorwo ngoro yake ti nyumu uguo ri gitumi kia turie uhoro wa maratathi maya ri ni kuri andu ingi ndonire mitandao-ini makirumana na makiuga Muigai Junior ti murwaru wa mbere njoke njira mwiroreri witu ni ndinauga Muigai Junior ti murwa ndeugire ni murata wakwa na ni tumenyanite na ngamumenya murwa na ta mundurume ta mundurume mwenzangu ri no nginya ingioire action kana take ikinya ria kwenda mundurume uyu mwenzangu murwaru ri tungimuteithia atia uguo ni ngoretwo muhari-ini wa mbere wa kindu gitagwo Muigai Junior ona giuka kwa media ngakorwo ndi media-ini iriku ona gicangirwo ni ngoretwo ndi handu-ini hariku na ndiracoka ndiriga o ringi Muigai he handu akinyaga agakua ngoro na akarakara akanjiriria kwariria andu na njira riri ni kuringana na ngoro yake ri hana akanjia kwaria na ndikumwira thina wakwa ona ndikwenda uteithio wanyu but iyo niyo ngoro yake gwikite atia no gitumi kia twarie muthenya wa ira na twitie maratathi nigetha mwiroreri wi haria ndakanegwatie ni ndakananjigwatie ndakanegwatie mundu itagwo Jeremano ndakanegwatie Muigai atia ngatuthondekaga murimu utari na maratathi uguo ri maratathi ni mo maya ni twathie thuru ni ndimathire thuru ona ira ona andu mirano turamathire thuru aria turari na ira ni twamathie thuru ona thibitari iria athiete ni twacithie thuru ona uria marathiaga nake thibitari ri tukiuma nakio haha uguo ri kiria ingenda kwira andu ni atiriri tutinauga Muigai ti murwa uguo mundu wi gutweke atia tondu kuri maiguaga ngana njuire na hakiri tigatagati ga kuhakania kurua hakiri tikati matu tikuhakania hakiri uguo mundu uramenya ena hakiri njega ri kuringana cigo iria ndiraugire ira ri njui Muigai murwa no ndinauga Muigai ni kuhenania reka atia arahenania ndiretiria maratathi itimo maya taito ngithie urio urauga mugunda uyu no waku na njira iriku mundu arutaga ki taito riu ndagiturutira taito ni tuona ndwari iri nayo na ni tuona uteithio uri arabatarania njoke njugi atiriri mundu gwitwo Muigai ri atige kuga uguo araiga ndikumuhe mathina makwa ringi gutire thina uhotago ni mundu uyu umuthi Muigai ona angekua ri nie ni ngohorwo thi munjiro Muigai ni arekire atia na igwa ni akirarifa ni auga kiugo kire ndagire ni ngamuthi uguo ni tukabatara ukigura ithanduku no ndaragikua no ni atiriri tumenye Muigai ni murwa na ngajeria turari nayo ri ni marata no rio mutwaraga thibitari nu
na niyo kana niuga ni amutwaraga thibita uguo kire twagirwo ni kumenya ri na kubanga ri ni uria Muigai guthondekwo acoke industry-ini ya wini onauga ni munogu ndanogete na gutire konoga nogete macio ni mahiga araikirio ni hi barabara-ini njoke njugi atiriri kuri andu manyitaga maundu ndiu kana ni positive kana ni negative niki kiagiye karwatia negative no wiro no ni thufuria ugage ni nyungu undu uria wiho ni atiriri Muigai ni mwana witu Muigai it is our brother na ni mamu wao nake ni our mom na nikio ndewire mamu wao beikio kando ni tondu irumisho reka atia ararumwo maratathi ni mo maya andu a media na maya nimo marari nafa na document icio kari ni twakimenya thina uria Muigai akiri naki naguo ugo tikuhurwo arahuragwo aracokagio na mucie nigetha tuhote kumuthonde ona kimwana kingithie kurua ri ta iria irarua December ri ni heagwo certificate mundu ni araruire kwa thuria Gikuyu kana araruire thibitari ya PCA kana ACK na akaheo kakadi uguo ndagika-ini no ri mundu we urakuaga Muigai no ritu ri ni ndiramukuite no ritu ni hekiria ndirendaga gikorwo kiri utheri ni njuga ndienda guikara nduma-ini Muigai ni murwaru kuringana na maratathi make uria twamona ni urakoretwo ukierethera hihi ati Muigai ndari akorwo agikomenyithania na family yake hi no twende kumenya atiriri ni kinya ringi ririku Muigai akoretwo akioya besides gukorwo akirehe maratathi kuonania ati nima uma wa ndwari ino okay urata ndurataratagwo na njugi uguo na ni ndikwenda kuhana murata uria wiragwo hana iburi taruku riria kwina mbura ndungihumbira na aratariku ni twaria na mamu wao ihinda riho nio ya ikinya na arehe maratathi na ni wega tondu ni araiguire mbuna mitika ni twari na mamu wao na njira Muigai ni akoretwe murwaru na njira no ende tunane muno makiria na twarangie makiria na ni amutwarite thibitari uguo niguo twaria yes riu thaa ici ri ni atio ungienda gukorwo kira mundu gwitwo Muigai okay nie kiri ngienda kwamba kwira mundu gwitwo Muigai ri ambigie marakara kando ni twi thiini ungigia kindu gitagwo H pylori ugie kindu gitagwo gastritis sida ugie kindu gitagwo ulcers ugie no ndoto cio winaguo ni ukoragwo na kindu gitagwo fatigue ni riri o mundu othe akwariria ri ndiu kana ni uyi thiini wa ndari ni gukorwo na kindu gitagwo pressure riria uraturwo kana riria uraturwo ni handu ni ukorwo na marakara kiria turabatara kwi mundu gitagwo Muigai na ndikwaga kuga uguo Muigai ni arabatara kindu gitagwo mentor na mentor uramenya uria areka na ni arabatara kindu gitagwo a very big kindu gitagwo counseling ya mundu uramenya ni ati areka atia areka ginya ndwari iyo yake ikinye ni yathira hihi no nyende kumenya atiriri niki gitumite ukorwo ukirumirira uhoro wa Muigai na njira nene uguo no gakorwo hi ukimuoya na njira ya mwanya Ndui ni no hithurie thiri haha to ni ndimaka kwaria ndeto cia family citu one thing ni ndi my brother twin brother tuciaritwo ni ndi wakenda mucie my brother nake ni ndi wakenda when wa 10 my brother gutirigitio ni akoragwo hete nethaga down for yakwa haya ndina my brother ndendete muno ni atwirirwo kinyonga na kioho no tondu wa maundu mathigithigi ma kifami uguo ni ngithinjemania na mwanake kana mundu ukundua ni ndi brother yake na tugiorata yurata wa twi closeness kire gitumite ngoro ngifuata Muigai ni gukorwo ni nyendete guteithia na ni nyendete kuhoyanira na ni nyendete gutungata uria thiini wakwa ni Muigai ndimwendeire kindu kimwe ni Muigai ni murata wakwa ni nyendete ritwa riria etanitio ria Muigai Njoroge tondu nyimbo cia Muigai wa Njoroge ni my favorite song na ni ndiciendete muno ona ciana ciakwa ni ciuga ni baba ni wendete nyimbo cia Muigai ona migithi ria Muigai anathie kana niku ni thiaga nigu kwenda kuihuriria hu ihuririe tondu gutire kindu ndiagitigira gukiaria ni nyendete Muigai Junior ni tondu mundu ena thina ndanakuona thina ndanateithio taruo na kanitha uyu no andu tukoretwo twina tunyitane uguo kunyitanira na mundu ona uguo tunyitanire na Muigai tiretwa ni ndiretha kana gwetha contact na Muigai kiria ndirenda ni kuona mwanake uyu ni ahona na ni acoka ruriri-ini rwitu tondu kurusi mwanake to ruriri-ini rwitu ni kurusi kirathimo kinene muno uguo kiria gitumaga ndimwende ni haria ritwa riria riake riria eitanagia nario na hahari na hatukoretwo tugite urata guthii kuri Muigai Junior riria urakorirwo hi ukiona video ya muthenya wa ira noro na ndeto iria Bishop aria na kuona uria araria kwa hinda riri horo cio rawoya na njira iriku Bishop ndahititie njira iria arahitirie ni uria aretirie indo tondu Bishop ni twaragia nake na gutingituka tutaritie Bishop no uhunjandikagira message ya mbere kiroko gwakia ni ukirie Muigai Bishop ogu aranyandikagira message ogu arahuragira thimuri angiranjirira ndirenda kuona ki maratathi na maratathi tondu marari hore indo arugaga muthidi ndari haho nguri ndari na muhare ngari-ini na angianjirire atiriri ngari ndiari kunene ona mita igana tinginyu tungiathire tugire oke none no ndiwe kana Bishop arakiririe ogu arona anga Muigai ndari ane maratathi
aracoka araririkana ici nacio nĩ kamera reke njetie maratathi aretia maratathi Bishop ndanahĩtĩria mũndũ tondũ ko nĩ arahĩtirie kana ko Bishop arageririe auge nĩ ndĩrahenania ndingĩũkire kĩ tondũ I owe no explanation tondũ mũrimũ rĩ Ngai nĩ arehaga kĩũndũ nĩgetha ahote gũgũthondekera ũndũ na he rwĩmbo ndinagĩkorwo ndarekereria nyĩmbo icio no he rwĩmbo rũrauga atĩ Ngai nĩ arehaga kĩũndũ gĩgatigagia gũthũkĩria maũndũ marĩa mothe wĩnamo nĩgetha agacoka agakunĩka maũndũ macio mothe na kaũndũ kega no anyita Bishop ndikũmũ blame mũrata wakwa hakuhĩ na rĩu ingĩte Bishop na igua rata arĩa ndĩnaona ti akinyu 20 nĩ ndagĩa na rosi so kaba ndĩmwarĩrie na ndagathiĩ arabu niĩ ũyũ nĩwe my spiritual father na ingĩkorwo ndĩna kaicũ njĩraga Bishop ũkĩturia maru ũhoere family yaku ririkana mwana wĩtagwo Muigai handũ so nĩ my spiritual father na ngamwĩra nĩ anjĩraga ndikorage nyũngũ ndikoragire thũ ciake nyũngũ ndini ciakwa ndiciũragagĩra ũrĩa mũthenya anjĩria ndũkoragire thũ ciakwa nyũngũ ũguo nĩ mũndũ ũbuataga spiritually na no akwĩre ndĩmũbuataga na atige gũkua ngoro thĩna ona angĩrwara karonda nĩ atwĩre na karonda ona acio mararumana no mekũruta na no tũrĩhũthĩrwo nĩgetha tũtware Muigai Junior athondekwo Muigai tũkĩrĩkĩria no twende kũmenya atĩrĩrĩ thutha waku ũkorwo hihi ũkĩhũrĩrwo thimũ na kũmenyithio marĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere rĩ ngoro yaku ĩkoretwo ihana atĩa kuma mũthenya wa ira ira ndirumĩte tiga no mũndũ ũmwe nyandĩkĩire message no thome ũrĩa andĩkire message ĩrĩa njoete ũmũthĩ na ngũkũnengera ũthome nĩgetha ndikerwo nĩ gwĩthondekera ndethondekera na ĩ message-inĩ na ũthome nginya ũrĩa ndĩmũcokeirie tondũ nĩ njokirio nĩ ruo na ĩ haha nĩgetha andũ matige kuona ta tũthondekaga tu story na message ĩyo ndĩrenda ũthome message ĩyo tondũ gũtirĩ ũndũ tũrahitha thikũ ici Mwiriri message ino yaandikitwo wewe ni malaya tu kama mama yako hata huna adabu kufa malaya wewe hata huyo mama yako akufe kwenu mmelaaniwa may that cancer kill you then aka click then Muigai ara respond ni sawa God bless you aramushokeria aramwira wewe hata ukikufa mazishi yako tutaokota malaya wote wakuje wazike malaya wenzao I wish mamako angezaa takataka iokotwe na kaju ino message yandikirwo thaa cigana tondu ni umuthi thaa inyanya cia kiroko kũ nĩ kuga atĩrĩrĩ thũ ciakwa itikomaga irokĩra nginya thaa inyanya make sure nĩ cieka atĩa nĩ cianyarira no nĩ ngũmwĩra ũndũ ũmwe ndianyitire thimũ yakwa ngĩhũrĩra Ngai ngĩmwĩra Ngai ndũmĩra kĩmũrimũ Ngai ena gĩtũmi kĩa maũndũ mothe na ndikũhoera kĩrĩa gĩatũmire njĩre Bishop Kĩama ndakahĩtie kũragĩra thũ ciakwa nyũngũ tondũ nĩ ndĩrenda rũciũ ikona ngĩrũgama agĩciũragĩra nyũngũ ciakwa makona makamenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai nĩkĩo ndamwĩrire niĩ thũ ciakwa itikahoerwo ũru ona ũcio nĩguo ndĩmwĩrire atĩa God bless you tondũ niĩ ndĩrenda andũ Ngai amuohere nĩ gũkorwo mũtiramenya ũrĩa mũreka Bishop nĩ ũkoretwo ũkĩarĩria Muigai ũhoro wa ũrata wake na cukura wa Nairobi hihi tondũ akĩrĩ haha rĩ ũngĩenda kũmwĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ ndũgũ yao Muigai na ndũgũ ya cukura wa Nairobi ndingĩheana wega wa cukura tondũ niĩ gũtirĩ wega njĩkĩte makĩria kĩrĩa kĩte nĩ maheni marĩa maingĩ akonamo niĩ gũtirĩ wega ndĩraheana wa cukura na njuge atĩrĩrĩ ndĩ Muigai ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ araigua mũtũreni ũkinyĩte mũico rĩ niĩ ndarĩ studio na ndauma rĩ nĩ ndethire Muigai na njĩra nene mũno tondũ niĩ he kĩndũ itendete niĩ ndiendete ũhinga no njuge atĩrĩrĩ mũrata wa mũndũ na ndakwĩra ũrata ndũrataratago ndiũĩ kana andũ nĩ moĩ gĩkũyũ kĩu nĩ kuga atĩa na mũrata wa mũndũ ahana rũirigo niĩ ndonire cukura rita rĩrĩ rĩrĩa Muigai Junior ahũrĩire thimũ ndamuona live kuma hĩndĩ ĩyo ndamuona live rĩngĩ nake ona kondio nĩ mekĩte atĩa ũguo kĩrĩa ngwenda kwĩra Muigai Junior tondũ Ngai nĩ akũmũhonia na Ngai nĩ akũmũteithia maũndũ macio mothe nĩ megwĩkĩka no nginya ũcagũre arata arĩa ũrĩtwaranaga nao no nginya ũcagũre tondũ reke ngwĩre ũkoraga thĩinĩ wa media teno tũrĩ scandal iria we mũndũ ũcio araingĩrio waganu ũrĩa athiĩ gwĩka nĩ ũrĩkoraga Muigai rũgano-inĩ rũrĩkũ no Muigai ndarĩ ho nĩ gũkorwo ararĩ ho magĩka rũgano rũrĩkũ kana ndeto ĩrĩkũ no kwĩragwo atĩrĩ cukura nĩ mũrata wa Muigai nĩ mũrata wa Bishop tarũ nĩ twakiria the air Muigai haha nĩ mwana wakwa naigua niĩ
niĩ nĩ ndari spiritual no nĩ atirĩrĩ cukura wa Nairobi ire onake nĩ agĩe mũtugo na ndigũtigira kũmũra ũguo agĩe handabu amenye atirĩrĩ nĩ aumire ũcukura-inĩ nĩ okire kĩndũ gĩtagwo industry-inĩ na atĩ ahunjia na atĩ mentor arĩa me igũrũ rĩake koina ti kuga nĩ gũ succeed koina kuga bara yaku na Saitani yanjĩrĩirie wahonoka na no ndĩmĩanjie ndĩ bishop kuma wahonoka na nĩ ngwenda gũkwĩra ũguo tondũ niĩ ndiĩtigagĩra so ũcukura waku na wana waku twara kũndũ kũrĩkũ tũhe gĩtĩo he Muigai gĩtĩo he ũrĩa ũngĩ gĩtĩo na mĩthiĩre yaku ĩrĩa ũrathiĩ Ngai no aramĩmonita ũguo wĩikare ũĩ Ngai ndahana ũguo tariĩ nĩ twethaga mbeca mami witũ na njĩra nyingĩ na niĩ ndingĩũka gwetha mbeca hana Muigai no njĩre cukura to preach kamuthiire kau akinyangĩire ambia coke thi kidogo acoke atia tondu kwĩ hĩndĩ akaugaga bara yakwa na Saitani yambĩrĩirie ndahonoka kwĩ hĩndĩ akauga bara yake na andũ a Ngai yambĩrĩirie honoka rĩu relationship yake na Muigai ndikwenda kũingĩra kũrĩa mamenyanĩire no cukura agĩa ndabu amenya Muigai no kwenda mĩaka mĩingĩ kũmũkĩra na amenya maũndũ marĩa marekĩka kana marĩa marario ndakaingĩrie Muigai handũ-inĩ rĩkũ reke nguire mystic ya mbere na tondu Muigai ndanamĩgweta Muigai nĩ agĩire na bara nene thĩinĩ wa social media rĩkũ tondu wake na cukura na hau ndikwa kũgweta na niĩ ndamĩthikĩrĩirie na ndoria Muigai ndiratigĩtie ũtarĩ mũrwaru niki na niĩ ndahũrire Muigai thimũ rĩmwe ngĩmwĩra ndagwĩta crusade handũ harĩkũ Muigai twekĩra post anjĩria atĩrĩrĩ ndikwenda kũgweta hau muma na cukura bla bla hĩndĩ ĩyo nĩ marahĩtanĩtie no nĩ kaba mũndũ okĩ ũtarĩ mũrwaru akwĩre story gũkĩra mũndũ okĩrire ũkomete ithandũkũ akwĩraga nĩ ndakũherera nĩ kũhera kũu rĩ nĩ gũkũingĩra ngoro-inĩ kana wĩkĩimba mundu nĩ oke riria utari na thina kana ndwari riria tutigae gutengera ku pretend riria ndwarire tibonage hindi riria pretendire niguo urona green ukite hana purado kana V8 ndoka kugura ithanduku riake thiugure we kaba uhe magego ngathi kundi na kiria uhe ithanduku turi otengo haha hindi ya kuruga mwaka gukira uke unjira ni ukahe ithanduku riaki tikaba ngathi kona ikonia so kiria kiho nginya thini wa social media ino ni iratumire Muigai to preach na njitikirie njugi uguo Muigai akorwo na kindu gitagwo stress high level irabatana rate ndito muno uguo cukura wa Nairobi ngwire kinya ndu kahora muthuri niĩ hunjĩtie mĩaka igana ndĩna mĩaka 40 niĩ ũnini wakwa ndũrĩte hunjĩtie na ndũigua twĩna mbara na mũndũ so kinya kahora wĩnini nĩ ũthiraga no kĩrĩa gĩthini waku gĩtigathira kanyanga pole pole ũguo nĩguo ingĩmwĩra tukirekerea ri Muigai ni akorohia agicokereria thibitari hihi ni gukorwo ugitwarana nake thiini wa thabari ni kire ingira Muigai thibitari ri yothe arathie kumani na riu ni ahurire thimu ajire dadi ndirathie thibitari nie ni ngukorwo ndi nake na ndikumurekia ringi na aria mekwenda kumuteithia maratathi twinamo teithia Muigai ahone nacio mararumana ndu andu moyaga kaundu kanini ga kurumana wi urarumanaga tumagire Muigai junior message ati bishop kia mararia nie ndie ndacambia Muigai na ndikaria ndeto ciake njuru to ndio ndeto ciake njuru wega wake no ritu ucio turacemani nake no tucemani nake thaa ici murwaru faina tugacemani nake handu hangi Ngai amwambararitie so kire ingienda kuga tugie na thayo na nie ni tugukorwo nake na andu a Ngai hei Muigai mbeca iria mungihota muthuri uyu athondekwo na hone na Ngai ni akumurathima Muigai ciugo ciaku kuri bishop ciugo ciakwa kwi bishop ndimwire mundu angihitia tiguteo ateagwo ni kurungwa rungagwo cukuru na ngihitiria nie ni nduaga ndari undu weka tariu story yo na scandal yo ya thimu ya hurwo bishop ni yo ni kiyathia na mbere no nie ndingĩahotire ku respond tondu ndari murwaru in fact mungirora cukuraragia riri na nie ndarwarire riri ni mukuonanio na time ya kubishana nake ndingionire tondu cukuraragia mweri wa 11 nie ndarwarite mweri wa 10 waria mani ndingĩabishanire nake so nie ni njugaga nie gukira ni ngudi na iriruo no ni ndimuhoyagira Ngai muno amwambararie cukura kwaga kumuonaga kamera-ini cukura ni kaigiranga gogwo oka kandora no cukura nake kiria kite ethi kibesha nake no na mabata make na mutumia na family ararora so ni ngeragia kumu understand na no aninge na cukura arateithia ona gutuika ndikire ndagituika ni ndirathire ku no wakirora online ona hena andu arateithia so ngona ndikumuigirira murigo ningi ungi iguru uria naguo then ni tha ici ndirabatara spiritual fathers na nikio ndiratengerire kwi bishop kiama ihenya muno mundu gutanathuka ona before njukite media-ini ndabita gutengera kwi bishop before mumenyete tori ithuĩ ni turakirite aya niyo manjirire aca ni twaria na media mena muthuri ucio witagwo governor na Jeremano aya niyo mokire na idea ni tuthie media tuoka media ndarumirwo reke ngwire nie ngiamba ngicoka na thutha
no matire mandekia manyumagereria ndacoka na thutha makandindika na mbere na reke ngwire tiga ni bishop na korwo bishop na arogamire kamera-ini uge kiu ni kihi manga indingira mwarĩirie na ingiukire haha ngimwiraga dadi sorry akorwo ni ndirahitirie tondu bishop Kiama wira uria arutite wakwa ni murito na ararutaga atari maratathi riu tondu na maratathi akuruta atia so nie mundu akunjeheria he bishop ni ta akunjeheria he maitu Bishop re tondu riu ukire na maratathi ciugo ciaku cia muico kuri eroreri ni ciugo ciakwa cia muico kuri eroreri no nginya turute wira tondu tuona maratathi na murwaru twinake na twinake hana maratathi twinamo kiria turabatara ni tunyitane kaihwa na gaicukuru wanyita we wi kuraihu igatageria tutigirire undu no wathira na wona wathira no tukira Ngai ni wega na ndimere ni tondu ni njui kuri hitasi cia muigai kuri hitasi ciakwa ni ndinarugama ati na muigai tondu ni he maratathi ni moka na ndinarugama na muigai ni tondu ndiwi ni murwaru ndiraugire ira ni murwaru ni twaina nake ki na tondu ni okari na ni twagia maratathi ri undu uria turekaga ri tucoke o media-ini yo tugie na mbeca iria ciothe ikumutwara thibitari uguo ni ndiramurekia na ndikumurekia ona hona ndikumurekia na wira wa Ngai no tukarugamia twire Ngai ni thengio thengio muno mwirori ndeto niyo ni twatheria maundu kana ciuria iria himurakire nacio kuma muthenya wa ira ni njitagwo ni Lidenjwa na tuguthi na mbere gukorwo tugikumenyithia uria muigai egukorwo agithii na mbere kurigitwo